Ndivyo nauge bara nĩ nene na etagwo Evangelist Kema wa Maru na atukinyirie thaa imwe na kana thaa igĩrĩ tigaire ndagĩka 18 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM njĩtagwo Barothi wa Thayũ thĩinĩ wa Testimony Monday studio citũ ndikĩrĩ wiki na ndĩna mũgeni ona gũtuĩka twari tũkorwo nake mũthenya wa Monday ũmũthĩ ningĩ maramenya ũrĩa gwĩka weekend nĩ kuoya thauti na rĩrĩa njĩrire ndĩ na thauti njiguire kana ndatumire message gakira mamu wao atĩ na rehe Testimony Monday rĩu imagine kau nĩ kana rĩu ndikwenda gũka disappoint onokorwo nĩ ndĩramenya thauti yake I don't understand but all the same tũkwa twĩ live kũrĩa YouTube ũngĩingĩra kũrĩa YouTube the Barothi wa Thayũ twĩ live Kenyebe ndikĩmũkaribisha tũkĩmenyeka na thauti nĩ yagĩrĩire kũ mwega kwega mũno Barothi tũkwaria patwa kuongerera thauti hani ndĩrahope ndũgũkorwo twĩ sawa geithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco mũthikĩrĩria wa Kĩgoco hau nĩ ũmũthĩ nĩ ngũkũgeithia na ngĩgĩcia wendo wa Mwathani nakwĩria microphone mũthikĩrĩria wa Kĩgoco harĩa rĩ nĩ ngũkũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngĩgĩcia wendo wa Mwathani thengio mũno Barothi nĩ kũheka mweke njũke onokorwo thauti yakwa ti njega but no tũkwaria tũtikũhe ngoma kamweke kauga kuona ta tũcindĩte we are more than conquerors in Christ Jesus na gwĩciria ndimũ nĩ cia gũteithia na jinja ndi ndagĩtarĩ still rĩu rĩ mere wĩtagwo atĩa nĩ ndahutĩtie last time ngĩmera rũgano rwaku nĩ rũgano funny because anarĩpwo maita mana agakorwo akĩnyua ndawa anohwo njera gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ na it's such a funny story ndathikĩrĩirie ngiuga no nyende onawe ũthikĩrĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩre rĩtwa rĩaku marĩtwa makwa njĩtagwo Rebecca wa Kĩirũ Rebecca Kahĩto wa Kĩirũ but I really like the name Becky Becky Chelsea Malinga that's the name that I go with rĩnjũ nĩ ũkũnyihanyihia nĩnjũ gĩthũngũ nĩ ũkĩaragia na tũgianaga mũno ũngĩkaria Gĩkũyũ no nĩ ũkũgeria please ũmũthĩ ũhũthĩre Gĩkũyũ marĩtwa makwa njĩtagwo Becky kuma mwena wa Eldoret Kamũkũnji nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo kũu ngathomera kũu everything is there and that's where even my family is based haya rĩrĩa tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩ ũhoro rĩ na waciarwo ũrĩ mũnini nĩ aciari aku erĩ yes mami na baba mekũndera kawaida by the way my mom may her soul rest in peace she was a very good woman nĩatũtwaraga kanitha tukahoya tukaina mena my dad nĩ mũkũrinũ ona mama arĩ mũkũrinũ and ndaciarirwo wega ta ciana ici ingĩ cia kawaida ngĩthoma ngĩthiĩ Sunday school ngĩbatithio rĩtwa rĩakwa rĩa ũnini ndetagwo Flora no ngĩheo rĩtwa Rebecca rĩrĩa ndabatithirio ĩ tondũ wakĩrerwo thĩinĩ wa ũkũrinũ gwetirwo Rebecca rĩu ngĩrerwo wega biũ ndĩna mĩaka ta 6 hau nĩndambĩtie kũina I do sing and ona he mũini wokĩte gwitũ ngĩmũinĩra mũno ndĩ mũnini ũguo na mĩaka 6 na agĩkena mũno akĩnjĩra nĩ ekũmenta into now singing no akĩmenya ngoma nake aigua ũndũ ta ũcio ndakenagĩra rĩrĩa ndakinyire mĩaka 10 ndarĩ class 5 nĩtwathiaga mũno taumaga gwitũ tũgathiĩ gwa tata witũ the sister to my dad tũgathiĩ kũina kũu kũnyihia hwaĩ tũinaga tũgĩkaga tũwĩra kũu rĩu he mũndũ waikaraga hau arĩ hoka endagia thwiti andũ akĩmũgwete tũthiĩ tweheretie marĩtwa rĩu mũthenya ũmwe rĩrĩa ndaumaga kũu ngĩcoka na mĩaka 10 thaa icio ngĩthiĩ kũhingũra gate ndaiguire mũndũ angũthũkĩra kĩnyita kĩndonya gwake akĩnyita kĩa hinya na mĩaka 10 nĩndarĩrire mũno ngĩteng'era ngĩthingira mami ũrĩa ndekwo twacoka tũtiamũkorire twakorire tondũ namenya rĩu andũ ũrĩa maikaraga tene mũndũ ũkoneka kabachela akaiga ũkoneka mũkondoro na kĩ twakorire o jiko ĩrĩa akagia hau nja mami makĩmwetha mena my brothers akĩmwetha ũndũ ũcio ũgĩtuĩka ũguo tũgĩthiĩ police station
tũgĩtwara ndĩtĩ icio ngĩrwo thiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩrorwo ngĩona ndirĩ na mũrimũ wothe no ũndũ ũcio nĩ wangire mũno tondũ nĩ ndekĩrĩte a covenant with God ngĩmwĩra nĩ ngenda mũno njikare ũrĩa mom na dad maikaraga because they were so good in marriage. I really admired the way our home was. Yes, it was a humble beginning but nĩ twarĩ na thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno koguo nĩ ndĩrageria mũno gũikara ta hĩndĩ ĩna mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo warĩpwo rĩa mbere? ndĩna mĩaka 10 rĩu ndarĩ class 5 ndathiĩ cukuru nderire mũrata wakwa ũmwe ngĩmwĩra ũrĩa gwĩkĩka akĩnjĩra ndũkamake koguo no gwĩkĩka nĩ ngũkuonia tondũ nĩ ndathiaga rĩu ũtukũ ngarota ngagĩa na iroto akĩnjĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa gwĩka akĩndwara kwendagio cang'a na butha ngekĩrĩrwo ngirathi ĩno ya mbere ngĩamba ngĩmĩnyua ngĩigua nĩ ndũru akĩnjĩra utazoea tu but when unakunywa utaenda ukisahau na hizo ndoto zitapotea. Akwĩra guo nĩgetha ũriganĩrwo? Yes, nĩguo iroto ici rĩu ndige kũhorotaga ũtukũ. Rĩu ngĩambĩrĩria hau njohi na bangi kore kwendagio nginya bangi rĩu tũgathondeka tũgathiĩ akaia tũgoka tũgathondeka tũkagucia tũgaikara nganyua na baba matiramenya niĩ ndĩrĩ o bado na kĩremba no ngĩkinya handũ ũranyua ũrĩ na kĩremba kũu ũranyua matirakũria? Aca matiramenya tondũ ndĩrathiĩ ngoka nona rĩu ngũnyua kanini tondũ ndimenyerete ũgĩthiĩ nĩ kũruta kĩremba? Rĩu ngũruta ona rĩu ngambia gwĩkĩra gatũmĩbuto ndauma mũciĩ nĩ ndĩrauma na gaskati ngathiĩ ngĩkĩra kamũbuto akanjĩra ũmũthĩ no nĩ tũgũthiĩ disco tauga twathi kanitha rĩu ndirathiĩ ndarakarĩra ta icio nginya Ngai ndarakarĩra nginya aciari andũ aitũ rĩu ndahana ta mũndũ ona wagũrũka rĩu ndaikara rĩrĩa ndakinyire class 6 rĩ ngĩona aca kĩremba reke ndĩkĩruta tondũ ndonire nĩ mehia ndireka rĩu mami anjĩrire ndatĩrire kanitha ta Sunday 3 mama akĩnjĩra nĩwatĩra kanitha Sunday ũmũthĩ rĩu kwarĩ Sunday ngĩũka ndigagũkore na kĩremba kĩu na nĩ mokire ndangorire na kĩmũtwe ngĩikara rĩu baba nĩ aranjũria nĩ ũthiaga bado youth fellowship ngamwĩra rĩu rĩrĩa matuĩririe mũno makona ai ũyũ anga ndathiaga nginya kanitha he kũndũ athiaga gũtinda ngĩnyua njohi biũ rĩu nĩ ndĩraora nginya mũciĩ ngaumĩra ndirica-inĩ ngathiĩ disco baba rĩu akahũra ndiahũrĩte haro ĩrĩa ya wrestling akanyuna kũgũrũ na moko kadora thibitarĩ kuga ũyũ niĩ ndĩramũhũrire nĩ gũthiĩ disco. But I think I had gone into depression because of what I had done. Ugo mũndũ maya mothe ũreka ũguo tondũ wĩna depression? Yeah, I really didn't know what it was, but I was like, now me ndonaga ndĩragĩa fan rĩrĩa ndĩna mũrata ũyũ arĩa tũranyua njohi atũgeka atĩa tũkanyua bangi ici. Rĩu ndakinya class 8 ningĩ rĩ ũcio niĩ nĩ ndathoma tu wega mũno ndarĩ very bright. Ndakinya class 8 he mũndũ wakaga gwitũ mũno arĩ just a family friend. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ okaga rĩngĩ agatũruta tuition maũndũ ta mau. Second term rĩ ndĩmwe ndaumaga ningĩ ndaumaga tu ũguo disco-inĩ ciakwa rĩu nĩ mũndũ mũciĩ akĩnjĩra leo nitakusindikisha. Ndio nĩ nyuĩte? Icio nĩ nyuĩte kĩrĩa nĩ ngũkumagaria ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩnyumagaria tũkũnyumagaria rĩ akĩnjĩra nĩ tũgere haha he kĩndũ nguoyaga na hau kamũkũnji hena tũtũ tũchochoro tũrĩa tũkoragwo in every slum because it's a slum. Rĩu twagereire gatũtũro-inĩ kau akĩnyita rĩa kerĩ. Akũnyita kĩhinya rĩa kerĩ? Akĩnyita kĩhinya kĩũria atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ gathiĩ na mbere ngĩira mũno. No hĩndĩ ĩyo ũrĩ mũnyu? Thaa icio nĩ nyuĩte. Ona ndierire rĩu mam ngĩthiĩ mũciĩ ndierire mũndũ ngĩikara mami nĩ arwaraga nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari na diabetes koguo nĩ arwaraga mũno na second term ĩyo nĩ ndambĩte kwaga gũtiga cukuru tondũ nĩ akuĩte mũno rĩu nĩ niĩ ndamũcugurĩkĩra. Rĩu ndiamwĩrire kĩndũ baba akiuga nĩ arendia kũu kamũkũnji tũthamĩre Mũnyaka tũgĩthama. Rĩu kũingĩra mweri wa kenda ngĩmenya ndĩna ihu. Aba ũtige wĩna mĩaka ĩigana hĩndĩ ĩyo? 13 years. 13 years ũnyitĩtwo kĩhinya maita merĩ kĩremba no warutire ũtũraga disco na ũinũkaga o kwanyu? Ngagerera dirisha matikũmenya wĩ mũrĩu? Aca ndĩrakĩgerera dirisha ngokĩra thaa 11 gũthiĩ cukuru rĩu gũtirĩ mũndũ kũmenya. Thaa ici waingĩra matigũkũria? Ndĩragerera dirisha ũtukũ
ngaumira dirisha ona ngicoka ngagira dirisha ta kanyao no reke tukiuge ni negligence to ni mangiatindanagira nawe okay riu ndage ihuri ngirigo riu uria ngwika gutire tha icio mundu njirite sister ciakwa kana brother ciakwa gutire mundu njirite undu ona kethie ndari na riu ni ndasevaga ni at least twathie twendia tuko twarogotaga tuko tugari tukendia kendia tuko tu riu ni ndasevite tupesha kigora tukuo twa mwana gwitu kwari na gakabati gatahinguragwo kethi kigaguo cio hau mami nakiri agikorwo ni ora hitho rimwe ni ndu wa murimu uyu wa cukari riu no ngikara kijuria Beki ni ndirona tawi muritu ngimwira ngimuritu ni riagu ndimwira ni ria mundu uria wokaga guko uria wokaga mucii uria family friend hari murata wa my mom muno by the way mami nyamuhete gitio muno ona thaingi riu niokaga kauga ona sikianga nenda disco magoka thaingi kunjetha ngehitha he riu mami akijira okay ugwika uguo ni ndikurega uheo mwana uyu no mutware gwi kwa ni ndigukorera na njoke ngurere mwana guku gwako kimara it's okay ndathi gwika kigeranio gia class 8 ndambite kugirio kwanja ni undu wiku no he mwarimu wanyendete muno wetagwo Mrs. Atiku akindetera no ni ri hanini akiuga ndekwo tu njeke kigeranio ngeka kigeranio kakigeranio na ngicoka mucii ngikara mami tondu ndamuhenete ihu riri rina mieri anga 3 ri ndikarire tu mieri 2 peke yake agiturwo ndatireirwo mucii tuko sister yako ni wa mutagoro ni mitsaruga akimora he mam Beki ni kama yara enaruo twaro difitari he mwana. What's your firstborn? Yes. But now that baby I didn't love him honestly speaking. Ndagire na ruo ruingi muno ngoro. I don't know why but kwanza rĩrĩa ndahirwo ngimenya nĩ kahĩĩ ndagire na ruo tondu ndaugaga at least ona ndacira kaire tu nĩguo twa mami no rĩrĩa ndahirwo kana kau kahĩĩ ndagire na ruo ruingi muno ngoro kikarera wega rĩu mami nĩoka mwana umutware kwa baba wao amuhe irio mundu cio ari manamba rĩu nini ndaumaga gatinda hau stage anyona akora tinda ugacoka guthie maguru na njoke maguru na nika distance gacoka na mwana wako ndona tiga mwana kuria ngwire ngamwira ati ni dinamo dinamo rĩu ni ndaigua ũru tondu ndacemania na my classmates ndacu nginya ni marathi gwikirwo shopping maingire form 1 gacemania thaingi rĩu na sister cio wakwa tugokania mucii tukiaragia tukeraga kagwira mwana ngamukwira kabagi thwa mieri na mwana ucio ni etirwo agikua. Yes. And mwana ucio akwa ni ndakenire muno by the way. What do you mean? Tondu okay nona ndari na ruo alafu now the way arwarire pneumonia nida rero nona nindiraherithio ngerwo mwana uyu ndimutware ndathi mundu ni aranjurira ndiri tha icio kikana kingihe mwana ona irio thaingi ngutinda uguo tondu mama kuja guku ndukuria tondu mwana ithe nona ndinamwira ni kurepo ndarepo akajira ithe twethe wathire kumwetha mwana uyu ni ndikumwenda guku mutware kwao riu ni ndakenire ngiuga at least Ngai ona ni wanjehererie ki mathina maya ndenda kwigirira ngikara mami akiura ritho riu ringi ningi ngiona maisha ningi ni marito ngithie riu ngetha wira akije mami athaithite muno kwanja njethe course iria ngwika ngimwira ndiguthii na mbere na cukuru tondu niendaga kugurirwo ndawa ki baba ndari na wira stable riu ni ndaugire ni nguthii njethe wira njuke ndimutithagiririe kugura ndawa ngithie na mwana wa Iten ndathire mwana wa Iten ri ndaikarire kwari 2005 ngikara ndabirie wira wa hotel kwanja ndaruta wira wa hotel 2005 Iten Kapsabet. Yes. 2005 2006 2007 mwanake agiuka tukienda no cio at least ona ni uria mwaragia na mwanake kiki ukiguithania ni okaga ha wira-ini ucio tukiguithania na ngigihu ri tukithuka barere ya tuthukire at 7 to 8 yes 7 riu tugithie police station icio ndi na ihu bado ngithie mucii tugioka na twakwirwo ni ngari ya borithi tugitwarwo riu Eldoret tukijoin my family my dad my mom and my sisters aria mari kuu
Twikarire kuma that December, January, February, mama magitwo. Eto ni ndarakarire muno. Tondu nendaga muno. One my firstborn. No uri ungi nieto. Riu nendaga muno at least uyu ungi. Mam amone at least firstborn wa mundu wendete. Nona as na riu iri akuire fakiuga atwabo mushari ahingiraga ngimurasha kamuthodekera mushie because I loved my mom so very much. Kamuthodekera kamushari kare kamushie. Tugithia githikwo. Atkori karire akure muri wa riri na ndahirwo mwana mweri wa gatano. Ndahirwo mwana ri ndahirwo mwana wa kahiri. Inge. Aya ndahirwo mwana wa kahiri. Baba riu niwe okaga. Oka nerarehe iria keke. Thutha wa mieri 6 my dad akirimari. Ari marire maisha makirituho. Tunona ni arehere mami munini. Munini ndarenda mundu gwake. Riu aikari na muthuri wake. Ni ahikania ringi na mami riu tumwite mami munini ndarenda kuona riu ciana ici akora. Yes. Ngirigo riu haha thiubari. Ni atia. Last born wito ati wiro class 2. Koragwo mwagatha tukaraga nake. Gikara kiuria riu mwathani ndina mwana. Ishigene ni dati bona cio tundiru acio ngene mathiete andu mundu ni ikarite at least onako ti ugo wega muno ri no mundu ena gwake. Ndirarigwo muno ura gutiga ciana ici. Tondu ni twagirire maundu maingi muno ndikwenda kuga kwenda kuingirira maundu ma family no twagirire maundu maingi muno meru nginya twakinyite andu na no twendire kurugama na my dad kotini. Rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩhũra mathabu ngĩoya mwana ũyũ ngĩcoka nake ningĩ itĩni. Ndacoka nake itĩni rĩ before arĩ college akĩnjĩra nĩ sawa nĩ ũgũka ũikare gwitũ. Aikara gwitũ rĩ njethe ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgũikara na mwana ũyũ. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ fine nĩ ndamwendete but nona nĩ ndarĩpwo merĩ ndĩna mwana wa kahĩĩ mami witũ nĩ akua. Nĩndaingĩrwo ningĩ nĩ kĩũndũ kĩu kĩroho kĩũru ngauga atĩrĩrĩ andũ aya arĩ kabira gaka nĩko moragire nĩko marehire mbara ĩno. Rĩu ngĩmena mũndũ ũcio ona ndiendaga kũmuona okaga nyũmba aingĩre ũũ ngambe gĩthĩrani tũkarũai o kaũndũ kanini tu tũkambe gĩthĩrani gĩkara kanini ũguo rĩu nĩ kwa ngari-inĩ if you need a job nini ngĩona stick ĩmwe na SMS ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo kwĩna wĩra gũkũ Nairobi. Ngĩetha fare niona ndiamwĩrire kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngĩoya mwana wakwa arĩ na mĩeri ngagĩcirie 8 kenda hau gĩũka Nairobi wa mweki. The first time gũka Nairobi kwarĩ 2008. Gũka Nairobi rĩ 2008 hau mũico-inĩ. Ndoka rĩ ndererwo wĩra na niĩ ndakinya ndakora mũtumia ũcio njĩra nĩ woka wĩra ĩ komere tũkona na rũciũ twarie. Ũcio rĩu anjĩrire wĩra ũrĩa ndĩrokaga gwĩka rĩ nĩ wa gũkoma na ndũrũme. Nĩ ũyũ wa andũ aya marũgamaga hwaĩ-inĩ. Aca ũcio ena nyũmba ciake rĩu agathiĩ akarehe arũme magoka agacogora mũirĩtu ũrĩa arenda agakoma nake mũtumia akaheo mbia mũkaheo commission mũkaheo part of the money. Tamba ũrũgamĩre hau ĩ twambe tũikĩrie twambe tũroge ithaa no nĩ tũgũcokeria thaa ici nĩ thaa 2 na ndagĩka 1. Okay anyway nikio ngoma kũhũranaga na ũhoro mũingĩ mũno gũkũ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ũndũ ũrĩa ũrangeni nĩ tondũ we nĩ arĩkĩtie kũhĩl na ahirĩte nĩkĩ nĩ akoretwo arĩ mũthikĩrĩria witũ mũno na agathikĩrĩria testimony iria tũrehaga gũkũ na ikamũtake healing process. Nĩkĩo araiguire na wendi wa gũka kũruta testimony yake na ndĩramuona na gĩkeno ũguo na waigua gĩcia maũndũ macio thaa ici matiramũgia no rĩrĩa mamũgiaga no nĩ akoretwo thĩinĩ wa is it rehabilitation center? Yes, I'm in a shelter. Okay. All right. Nĩ thĩgire ndagĩka ĩmwe tũgũcokeria rĩu. Wĩ mwega. Na mbeo ndaheo nĩ super 5. Makĩnjĩra atĩ wĩ mũhotani. Ũhotanĩte kĩ? Ngiri 200. Haya, wekire atĩa Simon nĩgetha ũhotane?
Nike wekaga Simon? Thaka Super 5 wihotanire mbeca baribari o thutha wa ndagika 10. Cagura namba ithano tume kibao kuri 299555 account wikire kigoco na no wihotanire ciringi 200,000 o hindi wa thaka. Alright, ndĩrenda gũgũtongia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no korwo ndirĩ na mbia aspase niĩ ciakwa no mbĩciria ndĩ nacio gũkũ nĩ cia Super 5 na nĩ mbeca nyingĩ mamirioni ma mbia makiri ma mbeca mabeca maingĩ ma nĩ ndĩra we na mbeca ici nĩ ciaku ti ciakwa. Mbeca ici no ũciĩgĩre angĩkorwo wĩna wendi wa gũciĩgĩra nĩkĩ gĩtũma njuge ũguo nĩ tondũ mbeca ici irehotanĩrwo nĩ mũndũ wothe wĩna thimũ. Githĩ ndũrĩ na thimũ? Githĩ thimũ yaku ndĩrĩ na M-Pesa na ndũngĩaga ciringi 20 kana 30 kana 50 mũndũ wakwa nĩ mbeca ũregaga. Niĩ ndĩrenda wĩke wega ũmenye atĩ na tarĩ mũndũ ta ũcio Tito no korwo ahũthire kanjaro kanini mũno ga gũikara akĩgeragia ategũkua ngoro. Ũguo to gũtha no nĩ harĩ kĩndũ kĩu gĩa kwaga gũkua ngoro ũgĩũtha ũgũtha maita maingĩ. O thutha wa ndagĩka 10 ũririkane nĩguo ndũrũ ĩrekwo. Ũguo thaa ici wotha ugikinya thaa 2 na ndagĩka 10 mũndũ wakwa no kuona 200,000 and it's possible. Na ũndũ ũyũ no nĩ ũndũ ũrahotekeka atĩ nĩ ũndũ ũngĩkiuga atĩ mũritũ to ya thimũ yaku ngwĩre ti mũritũ. Ndekore kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, thiĩ kũu kwa paybill number, wĩkĩre paybill number na nĩyo 29955 29955 ucoke wĩtio account number ndwĩkire namba ciaku ithano cia mũnyaka iria we ũkwenda. Niĩ na ndigũkwĩra ĩkĩra iria ũkwenda ucoke ũrũmanĩrĩrie na kiugo kĩgoco no tigĩrĩra nĩ namba ithano cia mũnyaka. Rũmanĩrĩrie na kiugo kĩgoco amount rĩ we no wagũtua itua. Akorwo kwenda 200,000 ĩkĩra 20, akorwo kwenda 400,000 ndwĩkire 40, wenda 300,000 ndwĩkire 30, wenda milioni rĩ toigana. Ona wenda milioni 10 ĩkĩra 1,000 ucoke rĩu wona warĩkia kĩrĩa ũgwĩka nĩ ndũgakue ngoro ũikare ũgĩkaga ũguo tondũ thutha wa ndagĩka 10 draw nĩ ĩrekwo na waya gũkorwo wĩ mũhotani. Kwarĩra haha ũhoro rĩu 98.6 FM. Moshi wa dayo Shama modali Shisheni yakunaba imwe Kumanye rofi Matura mode Unavikereria Kiosho FM 98.6 FM. Ukireherwo ni Mawega Company Limited edia mehotanire aburutire migunda Kenya. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Shera Tours and Travel rĩu nĩ marakũregister gũthiĩ nao Dubai, Misri na Israel na no ciringi 1,000 ũkegĩra na point cia gũgũtwara. Ũrarĩhĩrwo visa, ticket ya gũthiĩ na gũcoka, wa gũikara thĩinĩ wa 5-star hotel thikũ 14. Kũregister nĩ kuoya thimũ yaku ũingĩre M-Pesa, lipa na M-Pesa, buy goods and services, wĩkĩre till number nĩyo 495192 ũgaikia ciringi 1,000. Ririkana o ũrĩa ũraregister maita maingĩ noguo wĩna points nyingĩ cia gũthiĩ. Anjĩrĩria kũregister rĩu tene ũtanacererwo. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩa ũrĩmi kũrĩa Israel, kuona harĩa Jesũ akwĩrĩire ona harĩa athikirwo na kũngĩ kũingĩ. Aranĩria na ithuĩ Shera Tours and Travels kũhetũkĩra thimũ namba 072379373 nĩyo 0722 377 9373. Ugawa wako. Hari ka message ndĩrona haha thimũ-inĩ yakwa atĩ hũre namba haha ngomberwo mbia na niĩ ndihoeterwo ni bengi. Ndona ngũrie tondũ ndũkĩrigagwo nĩ ndeto ĩno. Haya ndũkagerie kũhũra thimũ teo. Tũu nĩ tũrĩa nĩme ona makĩhũragĩra mũndũ magakwĩra tũrakũhũrĩra kuma bengi na tũrona account ĩno yaku tenyitithanĩtio na ya mũndũ ũngĩ na nĩ arageragia kũruta mbia account-inĩ yaku. Tũrenda ũtũhe details cia account yaku nĩguo tũmetigithanie. Rĩu andũ akongegwa mũtego-inĩ ũyũ ndũgũkĩra
ũhana ta wahingũrĩra Ngarĩ kiugũ kĩa mbũri. Nĩ ũhoro wa mandamiano no ajanũra. Wĩna Equitel, wĩna bengi yaku moko, wenda gũkomba rũni gũtũmĩra mũndũ mbia bengi ya Equity kana bengi ĩngĩ, mũtambo-inĩ wa M-Pesa kana Airtel Money, kũmenya balance kana mini statement, macio mothe ũgwĩka na thimũ yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ndũrĩ ũteithio wa mũndũ ũrabatara. No ũngĩona kamecĩnji ta kau kana thimũ gatũrĩa nĩme, na iũ hũra namba 100 na laini ya Equitel hatarĩ marĩhi, kana ũhũre 0763 000 100 na laini ĩngĩ o yothe, kana ũtonye rũhonge rwa Equity hakuhĩ nawe moerwo ikinya. Nĩ ndanyita ndamiano. Thengio mũno. Rĩu kĩmenyithia arĩa angĩ othe ikundi-inĩ, thoko-inĩ, matũũra-inĩ, ona makanitha-inĩ, Equity nĩtũhete wĩyathi wa kwĩĩkĩra maũndũ mothe ma bengi thimũ-inĩ. Equitel, my money, my phone, my life. Alright, nĩ thaa igĩrĩ ĩhandĩtwo igana ndagĩka 8 mĩtambo-inĩ yaku ya kĩgoco Mushi wa dayo Uradhikereria Kĩgoco. Aya, na ndĩrenda ndĩhe mbiru ĩha ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kahora rĩu itegũkũrenga, na kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ we nĩ ũĩ Shainas Properties Limited nĩ makoretwo na broti kũrĩa Embu, no nĩ ũndũ wa Easter marĩ na project icio njerũ mũno ng'eni marakũrugũrĩirie ĩretwo Havana Gardens Phase 3 kũrĩa Embu County. Project ĩno ĩ barabara ya Embu Kiritiri Highway, ũingĩre mwena wa right ũcoke ũkore taũni ĩretwo Meka, na ũgũcoka ũingĩre ndagĩka 5 kũndũ gũkũ tondũ nĩ ndĩraciarire nĩ kwega gwa gwaka ũndũ mwena kũrĩma no kũrĩma nĩkuo mũno, no rĩu ũngĩkĩenda gwaka rĩ wĩikarage hau ũkĩrĩmaga. Sasa si mambo iko sawa sawa tondũ gũkĩrĩ andũ makĩte, na project ĩno ĩ hakuhĩ na cukuru ĩretwo Kamwĩmbĩ Primary na shopping center ĩretwo Jubilee. Maĩ na thitima ciĩkuo, barabara nacio nĩ thondeke wega. Nĩ ũndũ wa Easter offer rĩ broti ciaguo nĩ kuma 150, no rĩu nĩ ũndũ wa offer ũkenderio 120. Offer ĩno no nginya ĩkorwo nĩ valid nginya 30th April. Offer ĩno nĩ ihinda inini mũno, ũbuku na ciringi 50, balance ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. Ndoiga broti ici nĩ ũndũ wa Easter offer ũrenderio 120. Gũtwarwo gacio nĩ oro mũthenya wa Wednesday na Saturday, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũkũmacerera kũrĩa Thika Town, nyũmba ĩtagwo South Haven Plaza, gorofa ya 3, room number 302, hakuhĩ na nduka ya Trade area ya Kĩanda. Ndũkĩmahũrĩre thimũ 0722 772 078, waria na Dan nĩyo 0722 772 078, waria na Dan kana 0758 510 waria na Peter. Shainas Properties Limited, your investment destination. Mahũrĩre oro rĩu, especially Easter offer ĩtanathirĩrĩkĩra mũndũ wakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩyoneire handũ angĩigithia. Mushi wa dayo Shababu dhani Shasheni yako naba imwe Kumanya yofi Matura mode Uradhikereria Kĩgoco FM. Alright, thengi mũno arĩa maratwĩrorera kũrĩa YouTube. Ũngĩthiĩ kũingĩra kũrĩa YouTube wethe Barothi wa Thayũ ndio kuona tu live, kana kũrĩa kwa Barothi wa Thayũ page ona kũ tu live hamwe na andũ arĩa othe maragithia na mbere na kũnyandĩkĩra gũkũ gwa 22215. God bless you so much. Okay, now I'm sorry harĩa handũ hegwĩtwo Santon Mwĩki, ũgeithĩke mũno mwena Julius wa Nyamakĩma na arĩa othe maratwĩrorera kuma kũrĩa nja wa bũrũri Thailand na USA na kũrĩa Saudi Arabia. Reke tũcokererie na Rebecca. Tuma kũ Rebecca? Tũgũkinyĩtie ndoka Nairobi. Ndoka Nairobi rĩrĩa anjĩrire wĩra ũrĩa anjĩta rĩ kĩkorake. No nĩ ndamũhoire kamweke mwenja ngagũra kĩndũ ũcio ndĩ na mwana wakwa. Rĩu ndathi nduka-inĩ rĩ ndacemania na mũndũ ũmwe ngĩmwĩra story rĩu ũrĩa gwathiĩ. Ndanakuona kĩste haha, so I understand nĩ kũrĩ biacara ta icio na ona umoja nĩ kũrĩ, because tarĩ ũcio wa kũrĩa umoja nĩ kwatwarĩtwo nĩ atumia acio mekaga ũguo. Ngĩmwĩra niĩ ũndũ ũrĩa ngũmũhoya ahe fare njoke gwitũ Eldoret.
Mundu cio akinjira ni sawa kunya kwanyu ni mbeca cigana ngimira ni 1,000 akihe 1,000 ngimira sawa reke njoke ndaga mutumia ucio ndakagĩa na wasiwasi no ni ngwetha ũrĩa ngwĩka atĩa ngũra ngicoka ngĩoka bagi yakwa tondu no nguo ndakuĩte cia mwana ngiaria na aledi ndikumũgweta rĩtwa kũu na akĩhingũrĩra gate ũtukũ na niĩ ngĩũra ndora rĩ kwarĩ kĩhwainĩ kĩndũ tuge ta thaa rĩu ũraria ũhoro wa mwĩki kana kũ mweki ni rĩu nĩ ahingũrĩra gate njĩra wethi thaa icio nĩguo andũ mambagia gũka no wethi wethi nĩ akĩhingũrĩra gate kĩndũ kĩa thaa 12 nĩ hau ngĩoya ngari ngĩkinya Nairobi ndakinya rĩu Nairobi town ngĩkora ngari ĩrathiĩ na Eldoret ngĩmũria nĩ mũgũkinya mbeca cigana 800 kĩngĩneana mbeca ngĩcokerwo 100 makwa merĩ tũgĩthiĩ ngari yakinya Naikuru rĩ ndĩrĩbaugire ndĩrathiĩ rĩngĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo thita cia ũtukũ ndĩrĩbauga ndĩrathiĩ rĩ kĩrigũ rĩu Naikuru ndiũĩ mũndũ ndirĩ ndathiĩ Naikuru nĩ ndathitana ndĩna mwana na nĩ kwauraga rĩu ndauma ngari-inĩ ngĩrũgama hau kwanja stage ngĩona mũndũ ngĩmwĩra nzuri unaweza nionyesha mahali naweza pata kitu kama petrol station nikinge ama gari ya kwenda Eldoret akĩnjũria wewe mũgeni ngĩmwĩra ĩ akĩnjũria sawa reka bagi ngũkuire ngũtware thaa ici no one ngari atĩ no hĩndĩ ĩyo mũndũ ndoria tu rĩu mũndũrũme kana mũirĩtu mũndũrũme akĩnjũria rehe ngũkuire kabagi nguonie kũrĩa ũkuona ngari ngĩmwĩra nĩ sawa bekithie na mwana wakwa ngĩoya karĩthũ ngĩmũhumbĩra tũgĩthiĩ rĩrĩa tũrathiĩ rĩ agĩcoka thutha ngĩona nĩ aria na andũ angĩ erĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we kaĩ ningĩ warũgama aca tũthiĩ beki tũgĩthiĩ ngĩmũria kaĩ tũtarakinya akĩnjĩra ni pale tu rĩrĩa anjĩrire ni pale tu ndagũthirwo kũgũrũ na cuma ndagũthwo rĩ kumbe andũ aragia nao arĩa atigirwo thutha akĩaria rĩ nĩ atake Rose ngĩgucũrũrio kinya hau harĩ barabara ĩyo ya clinic just hiyo bridge ya Nakuru when you are coming from Eldoret hau barabara ya gũthiĩ thibitarĩ ngĩtwarwo hau tondũ nĩ ndarĩ mpaga makĩnyita ũngĩ magũrũ ngĩhiũkio barabara maugaga ciana gĩkũyũ ũgĩkĩrio kĩrĩa bekire ngĩnyitwo nĩ andũ atatũ at the same time kĩa hinya yes the three of them they are watching crying na gũtirĩ ũndũ ingĩekire tondũ ndĩrarĩra mbura nĩ ĩraura ndĩmune kũgũrũ that's at that time yes that's at that time now na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ũkuragĩra ningĩ kũrĩa mwĩki nĩ biacara ya gũkoma na andũ nĩ ndemenire mũno by the way ndegire nĩ ihinda rĩa kwĩmena ona kwĩmena nginya ngĩagĩra bata rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ niĩ bekire ngaumirĩra na korwo nĩkĩo kĩũria ndĩyũragia ngĩũria niĩ rĩu ona ndĩ wao rĩu ngatara mathĩna mothe marĩa ngereire ningĩ gũkũ nĩ ndoka ndanyitwo nĩ andũ atatũ andũ acio rĩ kwĩ mũndũ wokaga na nduthi ndamũrĩkire o nĩ kũramorire thaa icio ndirĩ nguo matharũĩte nguo ciothe mũndũ ũcio nduthi ngĩhũra mbũgũka nginya hau akĩnjũria nĩ nini ngĩmwĩra mũndũ ũcio no cuka njĩrire ndĩhumbĩre naguo akĩndwara thibitarĩ twakinya thibitarĩ anjĩrire sitaki kesi mingi gũgũtiga haha rĩu ũcugurĩkĩrwo akĩndigania hau benchi-inĩ ngĩcugurĩkĩrwo na mũndũ ũcio ndoraga sorry ndoraga njithete mũndũ ũcio tondũ if not for that man ngwĩciria nĩ ingĩakwĩrĩre hau mbura-inĩ ĩyo nĩ ũngĩakuire nĩ ingĩakuire I could have died that day nĩ ngĩtwarwo wodi ndatwarwo ward 4 ngĩthondekwo ngĩheo ndawa cia mũkingo ndĩcimerie mweri mũgima nĩguo rĩu ndikagĩe o maiko mauma arwaru ndũkarware yes ngĩthondekwo kũgũrũ thimũ thaa icio na ndirĩ ke tondũ nĩ makorire nginya mbeca kana kĩrĩa ũguo nako rĩu nĩ karathondekwo ngĩhũrĩra sister ciakwa thimũ Eldoret nĩmokire after like 2 days no rĩu he mũtumia twariganĩtie na kĩũrĩrĩ yagĩte na miscarriage mũtumia ũcio akĩnjĩra Beki nĩ hĩndĩ ndĩrahikire na nĩ ndĩrenda mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ hetwo bed rest ngĩmwĩra gũtirĩ na thĩna okorwo nĩ ũkũnjoya ũhana rĩ niĩ ndirĩ na thĩ akĩnjĩra sawa ndũkĩarie na sister ciaku umere nĩ ũgũtigwo wĩra ngĩmwĩra aca reke thiĩ nao nginya mũciĩ arabu ndige mwana njoke rĩu itarĩ na mwana
agitekera na niĩ ngĩtwara mwana rĩu ndamũtwarire kwao ndamũtwara rĩu kwao kwa baba wao ngĩcoka Naikuru makĩndũmĩra bĩa ngĩcoka Naikuru. That is now in 2009 nakwambia wĩra. Mũtumia arĩ mwega mũno by the way, a friend of mine because twaragia maũndũ maingĩ ona nĩ amenyete gwitũ so many things. Ngarĩ kwa mũtumia mĩeri ĩtandatũ. The 7 months tondũ immediately ndambia wĩra nĩ athire ningĩ agĩtanahĩrwo akĩgĩa na rĩngĩ. Tondũ rĩu nĩ ahetwo bed rest rĩu nĩ ndekaga practically everything no nĩ twaragia mũno nake arĩ very friendly. Mena sister yake. Brother yake rĩ akoka. Rĩu oka nĩ okire agĩikara tu ikara tukĩgeithania nĩ mwĩrĩtu tũraruga mawĩra kĩke na agĩcoka cukuru arĩ Njoro University. Mũtumia rĩrĩa akinyĩrĩirwo kũheo mwana rĩ agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu no brother yake agĩũka na kanaga sister yake. Magĩũka rĩu tũkome nao kũu rĩu nĩ agĩtwarwo rĩu thibitarĩ nao mũthuri wake. Ũtukũ ũcio ningĩ ngĩnyitwo ningĩ kĩa hinya nĩ brother ũyũ yake. Tũtareke tũcoke thutha hanini. Ũnini-inĩ waku rĩ kwanarĩ ciugo igũrũ rĩaku citarĩ njega nĩ aciari kana nĩ mũndũ wanyu? I don't know but ũrĩa njũĩ na nĩkĩo ndegire ndikuga ũhoro wa family. But in my family there are so many things, so many negative things that have been spoken. We toilet to bathikaga. Agweta atagogirie ũguo. Matikahika. Mahikaga mũndũ waikara ngokauma. Ona arĩa mahikĩte no hiki. Ta rĩu we witũ ũhikĩte no hiki. Na magĩikara na mũthuri wake. Thutha wa kũgĩa ciana nĩ ngatirwo. After kũmenya gwĩ ciugo ta icio ciaugirwo rĩ nĩ wathiĩ tondũ gũtirĩ mũgambo hihi gũtiagaga ũndũ ũngĩkwo nĩgetha ũtigithũkanio na ciugo icio nĩ ũrĩ wageria? After I gave my life to Christ na kĩhoya mũno ngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩhinga na kũhoya mũno na ngĩrĩrĩra Ngai mũno tondũ rĩu nĩ ndamenyire the truth. Ndarĩrĩra Ngai. For now my life has changed. For now I can see even light. Ngereire maũndũ maritũ mũno na toni peke yake. My cousins, my sisters. No thaici no njuge there is light at the end of the tunnel. Okay, no wanyitwo kĩa hinya ningĩ rita rĩa kana? Yes. Nĩ brother yake? Rĩu ndanyitwo kĩa hinya rĩ ngĩũria rĩu Mwathani rĩ bethe ndaingĩrirwo nĩ kĩroho kĩũru ũndũ ndeciririe ona no njĩke mũndũ ũcio kĩũru kĩngĩ ta kũmũruta muoyo ndĩmwĩkĩrĩra thumu arĩa akwe no ngira Ngai aca nĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatuĩka mũragani. Rĩu rĩrĩa twerirwo mũtumia nĩ aheo mwana tũthire thibitarĩ na tukĩmuona na agĩcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ ndaikarire like 1 month. Agĩthiĩ kwao akiuga nĩ atwara mwana na kũu kwao mũciĩ kagĩthiĩ mami wao. No nguo ciakwa ndapakire na ciake. No rĩu the purpose of ũrĩa ndekire rĩ tondũ ndakuire shopping ĩrĩa ekĩte na ngĩkua nguo ciake. Kĩrĩa gĩatũmire njĩke ũguo nĩ tondũ nĩ ndagĩire na so much bitterness and hatred in my heart. Ũndũ itendaga kuona mũndũ ũrũme mbere yakwa ona mwana wakwa niĩ ndiendaga nginya kũmũigua na ndaharagĩrwo thimũ ngera mũndũ sina mtoto. Baba kaũrĩra thimũ ngamwĩra sitaki kuongea na mtu yoyote. Rĩu nĩ ndamena arũme kabisa. Rĩu ndakua nguo ciake yakwa Eldoret. Ndathi ndaikarire wiki ĩmwe. My phone is on. No thigari ndonire. Makĩtraka ũkangĩnyitwo. Kĩrwo Beki nĩ ũraire nguo cia mũtumia ũyũ? Nĩ ndĩraire ona cio bagi na ndiarutanĩtie. Mokire magĩcikua ũguo makĩndwara rĩu ningĩ makĩnjokia Naikuru twara igoti-inĩ. Ngĩthomerwo mashtaka na ngiuga ndũkũrenga aca tondũ rĩu intention yakwa ndenda njehere gatagatĩ-inĩ ka ndũrũme. Ngĩthiĩ rĩu rĩrĩa ndohirwo mwaka ũmwe ndarĩrĩire mũno kwanja ona ngĩra jaji ũcio ngwendaga ũnjohe maica. Akĩnjũria kũiya tu nguo ũrenda maica ngĩmwĩra baba witũ nĩ arĩrire mũno na ngwĩciria nĩ aririrwo mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ nĩkĩ kĩũru nake. Agĩũka akĩnjĩra Beki nĩkĩ gĩatũma wĩre jaji ũguo tondũ rĩu nĩ ndoete moko ngĩra jaji ndĩna ũndũ ndenda kuga. Nĩkĩ gĩatũma ũguo ngĩmwĩra aca
ni ore ndirenda tu ndenda thie ndore njira ngwire kuo kana ore gugathie ndire kirema prison kirema prison ndaingira tu uguo ndaheirwo wira wa kurugagira ciana riko ikarire after like 8 months kirekererio ntondu wa discipline okaga makarekereria andu kirekererio gicoka mucii mwana hindi weko kwao my sister hidio ni umete riu Eldoret agathire Uganda akinjira thie Uganda ka githire wira githie Uganda akiandikwo wira riu wa kirabu andikwo wira wa kirabu ri riu ningi ndambirie kunywa riu tondu ndirenda mundu rume ati okay akuwi na niambie kunjira ngaki riu ngiuga life iyo ndiramienda ringi kabisa sister yakwa Agiithara akanjira lakini nini sio niambie ngamurasha gutiri undu but ni ndenda tujikare uguo no he my friend twaragia nake muno just a male friend are two friend uguo mungeria tu na mundu etagwo Malinga, that's where the name Malinga came from tondu na baba itogwe ciria riu no haria kigoco itarakinya Eldoret no muthe ngwiciria no yaigua haria ritwa Malinga riaumire tondu ni ariga muno akanjure beki this name Malinga riu mundu ucio ni acia yakwa ni undu wake ni ngithama gwa sister yakwa ngithikira kwa mundu uyu but he was not anything, he was not that yet twakomaga nake kana ki gikara ngiona riu ningi ni maisha maya ri tondu mundu uyu ndina gwa gwikara ndikara kwa mundu uyu he muiritu ahete ihu muiritu ucio agiciara kijiri me now I want that lady to move in gimarensa magicoka na muhithi icio na mwana wakwa ri ndirenda kumenya ni uraraikara ndirenda kumenya ki kana ki lakini bora ndina mundu turanywa nake njohi tukagucia bangi hau ndi sawa ndoka mucii ringi ikara nginaca ndekethiru Mombatha ndioe mundu ngikara ngihoya fare ngingoya nguo ciakwa ndoha thabari ngiuga riu ndathi Mombatha ndathire Mombatha ri ndakinya Mombatha kore 2012 ndakinya Mombatha ngithie ngikara ndiri ona ciringi tondu no fare ndari nayo no haria ndacukire hau Shanzu Teachers College ndacukira hau ri ngithie ngioria hoteli andu ngikoma ngionio ndonio ri ngithie ngikoma ngimera he mundu goka kuriha na ricio ndiri mundu njui ndiri ona 10 o witekio wakwa ndari naguo ngimera sawa ni he mundu goka kuriha riu he mundu twaragia nake thimu-ini Facebook-ini akajira ai unajua mimi nataka kuingia Freemason sijui nini ngamara hata mimi nilienda Mombasa tondu ni amenya ati Uganda nilienda Mombasa hiyo ndio kazi nilitiwa nataka hata mimi kuingia huko Freemason akijira riu weko kimura de Mombasa akijira hata mimi niko Mombasa akijira sawa tushemani twashemanirie ri akigura njohi na tukiria akijira unajua hizo deals za kuingia huko ngimura ine njoi ye mundu witwe kuwe na uria tugwika ri we uhe mbeca cia uniform uhe mbeca cia uniform ri ni nguthie rafu ni ngakwira riria tucemanagia mucemanagia ri ngimwira Friday kuthari ona ndioi ahire $200 ndacokirie ngatho ngera Ngai thank you tondu riu na ndire mbeca guko ni ndahenania he mundu oka kuriha ngithie mbeca icio na ngiambia riu maisha hau ngikombora karumu ngigura toindo ngiambia riu maisha ndiandika application ngicitwara riu mahoteli-ini within 1 week ni ndetitwo wira kirabu hau 1 pound kiruta Daisho mwana riu ni ndambia live mwana ndire ona njoria ngakira ya niko na mtoto nyumbani yothi yako mwana acha ni ngathie na ni ndirokire ni ngathie sawa ngikara haria ndandikirwo wira he mundu wokaga ho komugweta rito mundu ucio ri nyokaga kanywa njohi tukaria mundu prominent kamugweta mundu uyu ni riria okire ri mundu akaguragira njohi nganywa ni reke ngwire ona njiguaga ati thiku ici andu ni mathiaga irabu kunywa gikombe ngarigura thi kunywa gikombe giake ni ndingiaumire kirabu taninite almost a crate tondu ndona ndathia na nguite tukuo na bagi kauga ni nguingira kirabu kiu bafu ndithambe kioro ndithambe
ona no nĩ ingĩaikarire thikũ ithatũ kĩrabu itainũkĩte na wĩra no ngũruta tondũ niĩ Balozi harĩa ndutĩtwo nĩ Ngai ndiũĩ ũngĩona smile ĩrĩa ndĩra smile ona ti atĩ nĩ kĩ kana kĩ no nĩ ndũ nĩ harĩa ndutĩtwo niĩ hakinyĩte handũ rũcinĩ gũtirĩ ũndũ ingĩekire itambĩte kũnyua njohi it's either they take a straw manjĩkĩrĩre ngirathi-inĩ nĩguo nyue njohi ĩyo kwanja hote kũruta wĩra cai ndĩrambirie kũnyua njohi juzi ona ndathiaga kwa mũndũ akajia nyua cai ngamwĩra aca nyuaga ndubia tũtikũrugĩte ndubia rĩu ndigũtinda ngĩmũtarĩria maũndũ maingĩ so mũndũ ũyũ rĩ ndathiaga na nganyua mũno mwaka ũrĩa kweragwo atĩ kwĩna airĩtu maraka makorwo magatwarwo magakome na ngui rĩ mwaka ũcio nĩguo rĩu ndanyua kabisa Mombatha na graduate rĩu rĩu mũndũ ũyũ nĩtwathiaga out rĩmwe akĩnjĩra tũthiĩ gwake ndĩmwĩra nĩ sawa tũthiĩ tondũ rĩu nĩndĩrenda kũruta hatred ĩyo ndĩnayo ya andũ nĩ ũrĩa ndĩrafeel ngauga let me just try I've been in prison Aingĩ nĩ ona nĩ mũndũ wĩna tũindo tondũ nĩ mũtongoria tondũ ena tũbia rĩ nĩ ngwĩka atĩ rũgano rũrĩa ndonirio ningĩ Mombatha rĩ Ngai ũĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩu twathiĩ nake nĩ ndauraga mũno rũcinĩ ngakĩa na ihinda rĩa gũturwo nĩ nda ndamwĩra thiĩ thibitarĩ akanjĩra ũciende ndũgathiĩ thibitarĩ nĩ ngũgwethera ndawa akandehera ndawa ngameria ndawa kwĩ na bleeding ĩyo ĩga stop na ngona nĩ ndateithĩka rĩu mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nguo ici ciaku ndĩmena ciĩna gĩko reke ngakũhũrĩre nĩndakinyana na nguo icio ciakwa rĩ he gacuma ndonire kĩrĩkũ gacuma gaka rĩ nĩ gakĩ ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũngĩ ndikũmũgweta rĩtwa njĩrani yakwa ngĩmũria we ng'ania gacuma gaka nĩ ũkoĩ akĩnjĩra gacuma gaka rĩ nĩ ringi ngĩmũria atĩ ringi akĩnjĩra ĩ na agĩtheka agĩcoka nduka-inĩ o hanini ndimwĩkĩrĩra ndũgagĩtengũre hau nĩ ngũririkana na wanjĩrire ndikũtengũra ndahũrĩrwo thimũ akĩnjũria kana he kĩndũ nyonire nĩ kĩa mũrata wake ngĩmwĩra ĩ nĩ nyonire rĩu mũndũ ũyũ nĩtwagianire mũno nginya twathire tũgĩtiganĩra gwa cibũ nĩ mathĩna marĩa angereire na kwanja nĩ aregete kabisa akauga mbeca iria ciothe ahũthĩrĩte rĩu hĩndĩ ĩno na bleed rĩ ciĩna uhusiano na ringi ĩrĩa haya niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa nderwo tondũ ndathire gwa ndagĩtarĩ ngĩmuonia na akĩhe rũgano rũu wega na rũu ndikuga harĩa agĩkwĩra ringi icio ciĩkĩragwo na ciĩkĩragwo nĩkĩ na ũrĩa nĩ arega kũhũthĩra ringi ĩyo ũguo nĩ ũgũĩkora ũkĩbleed rĩu ngĩrwo nginya ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte akĩnjĩra no njage nginya kũheo mwana ũngĩ ũcio rĩu rũgano rwake rũgĩthira harĩa ndandĩkĩtwo wĩra rĩ akĩhingwo twarĩ 1 palm wĩra ũgĩthira mũndũ ũcio makĩhĩtania na mũtumia wake wĩra ũkĩhingwo rĩu ngĩthiĩ kũngĩ kũrĩa ndandĩkirwo that is the lady hete gĩtĩo mũno tondũ nĩ tũikarĩte nake ihinda inene mũno nĩ mũrata wakwa mũno na ũngĩhe rũtha no ndĩmũgwete rũtha ndigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũmũgweta nĩ friend yakwa mũno ndathire na ngĩmũrutĩra wĩra akĩo mũno tondũ na nĩ andigĩire wĩra mweri mũgima hĩndĩ arwarĩte arthritis akĩndigĩra wĩra mweri mũgima ategũka no rĩu naniĩ ndĩraruta wĩra no kũnyua bado no ũranyua gacagaca-inĩ icio rĩ nĩho ningĩhokire another prominent leader yes tũkwathandĩkĩtwo gwa thirikari rĩrĩa okire rĩ kĩhenereria tondũ nĩ tũhenagĩrĩrio na maũndũ maingĩ ndahenererio rĩ mbeki rĩrĩa ndagĩire ihu rĩ nĩtwanyitanire nake ũrata tũgĩkana ndohire ndanyitire ihu rĩ okire akĩnjĩra nĩ athiĩte thibitarĩ agekĩrwo vasectomy ndangĩhe mũndũ mũka kĩ rĩrĩ ndiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ aya ũngĩ rĩ ndĩranyuaga nao rĩ nĩ arata tũratindaga tu nao kĩrabu tũgathiĩ tũkanyua kĩ ũyũ nĩwe njũĩ kaĩ wahenagĩrĩrio ũguo easy atĩa nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca I don't even know but when I look at my life at times I do wonder what was it rĩu mũndũ ũyũ rĩ but okay ona ti wagi wa mbeca Barozi no ũrĩa niĩ nyonaga nĩ rĩrĩ no nendaga this fatherly love in my dad mam nĩ atũtiga twĩ anini haya mathĩna mau mothe rĩu nĩ ndendaga mũndũ ũngĩ ni understand
mundu tondu ucio kwanja ni ndamwirite kiria giothe ngereire akijira it's okay I'll walk with you in this journey na nguteithie uhire riu ngwiciria akiona ndi very weak kana vulnerable agitake advantage riu mundu ucio ni arirugire kiuga ni sawa nina ndiamutindanirire no riu ngoro-ini ningi ri kigia na ruo riu mwathani no mothe ngereire riu ndirambite kawira kega nginya ricio ndina gwakwa ndirehirira nyumba keke ni njoete nginya ciana citu ni ndiraikara nacio riu uria watigirwo class 2 na ucio ngi ni ndiraikara nao maisha makiritwa ningi maisha maritwa mundu uyu na athire nginya ke mutumia wake thimu mutumia akiaria ciugo mugimwira ni sawa uguo watu ari niona ndigutinda ngigufuatiria this now prominent leader yes nigikara na atongoria wa marutaga ku tundu mationekaga ndioi no ngwiciria ni hau ndarutaga wira ni ho mokaga riu mundu uyu ri ni mwana ena mieri 7 maisha marituhire tondu ni ndoite nginya roni uguo thomithia mwana witu ucio tafithari ni ndimuthimithĩtie kuma form 1 na form 3 riu ni ndagire ihinda iritu ndirenda thie cukuru ndirenda turie nyumba ni irarihwo ngageria kuhura thimu mucii ngira andu aitu mandethiriri gutire mundu anjira aya ni ndina mathina makwa o mundu ararira mathina make kiuga ni sawa gethi ngere na ndagitari na ndikomugwata nake kimwe ndagitari ni ri mathina muture ni urituhire uria tugwika ri uyu mwana ri ni no kabathi mwendie pesa ici ri njoe maisha mathi na mbere akijira beki ugu ni ugu watua na getha mundu ukakijira mwana ri ihuri wira mieri igana 7 sawa mundu ucio uga kugura mwana ngiri 40 kirishi 40 ri na ngikara wa mieri 3 ri geturwo ndaturwo ri na ti mieri 3 tuge ni iri na nuthu uguo tondu urendia mwana already enda mieri ni iri hau tuge ni iri because nona ona riu ndire sure ihuri ni ria ihinda rigana atia tondu ni ria rugwo haya ni ndagia riu mwana ucio ndathire mwana ucio ngimuciara aumire na maguru riria ndaheirwo mwana ucio ndamunyita tu na moko makwa muturire wakwa ugicenjia muturire wacenjia ri ucenjite as in riu ngirigwo riu na mwana uyu ndikwendia kabanji kare nake bas ningioya mwana wakwa na tugithie mucii ndagitari akiurira thimu akitira beki mwana ri ni maramwenda kimera ni mwana ri ndirendia na hindi uria uraguthugurithia ri ni arite mbia ni arite already kwanja umenye ahetwo 500 na ni arenda kuhe 40 uria nake ahetwo 500 he thutha mweri ta umwe guo ri maisha marituhe ningi kirakara ndarakarire muthenya umwe riu ngiuga uria ngwika ri ni kabathi rute muoyo tatu icio uranyona nacio ri tatu ni ndi na tatu ndayaga kanyui riu ngete manga ngauga gwikinya rucini ri ndigukorwo bleed ngue akinya rucini ri ndikwite riu iyo ni yari attempt ya mbere ndi Mombatha kugeria kwiruta muoyo gathie ningi gatema handu hangi ni ndi tatu guku moko-ini every I think I have to uguo niwe weikiraga tatu icio no riu ndiendaga ati tatu tondu riu ri ni ndatuaga riu ndatema uguo ri ni ngukua ndu makore ni ngwire moye mwana na muteithie kana meke uria megwika nake ucio ndokira ndiriona thayu ri ngarigo ai ndiri mugima gathie ngeta mundu mara ni chore potato ndikanje ngabura andika hivi kikara ya kwirutha wa mieri 10 ri ngira sister yakwa tuino kimuci tondu kaitu ni ahuritwo ni mikoro na akaunika jo na icio menye kwanja murotore ndarutagira wira ri ndimuhenetie baba itu ni akuire na mwana wako first born ore ni akuire ona ni ndimoragite nginya already ni ndikara ngicoka muci coka muci baba itu agikirwo operation na maisha magithii na mbere kikara na mwana wakwa sister yakwa agicoka na Mombatha maisha maku tondu ni maisha moru mathina ndio mu maisha ndagibata mwana uyu ena mieri ta 8
Ngiambĩrĩria kabiacara ndahoire sister yakwa like 1000 ngĩmwĩra ngĩmwe nĩ biacara nyone ũrĩa maica megũthiĩ na mbere tondũ ndirona ta gũcoka na Mombatha akĩnjĩra nĩ sawa ngĩambĩrĩria kawĩra ga kwendagia chips kwendia matumbĩ ũrũria wĩra ũkĩgrow ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka hoteli hoteli ĩno rĩ gĩthiĩ gĩtuĩka ningĩ gatuka no hau gacagaca-inĩ icio rĩ ningĩ rĩ sister yakwa no tũragia no ũngiuma handũ ũthiĩ kwanja mũciĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũndũ anyuma kũreka gatu kabisa rĩu nĩ marona ũrarĩ Mombatha kũndũ kwĩna mbeca gũtirĩ kĩndũ woka nakĩo no mwana ngĩũria bona nĩ ndarega kwendia nĩ ndĩũraga kwarema ndaingĩrire ningĩ rumu ngĩoya ndawa ngĩnyua ndanyua ndawa rĩ brother yakwa agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ kwarĩ aiguire ũrĩa rĩu ndarĩraga in pain akĩndwara thibitarĩ andwara thibitarĩ ngĩcoka mũciĩ agĩthomera mũno akĩnjĩra mũthenya ũngĩ ndũkanagerie gwĩka ũguo ngĩmwĩra nĩ sawa thaa icio nĩ ndĩremena kwanja ũrĩa ndĩraigua nderoraga gĩcicio-inĩ ngĩũrĩra ũyũ nĩ niĩ kweri ũyũ nĩ niĩ kweri ngĩikara mwana wakwa he kũrĩa athiaga nakĩo ngĩtũmũra ta hau njĩra-inĩ nĩ athiaga kũmagatia akamwoya atĩ ndĩkũmũbundithia aramũbundithia gũthiĩ mũthenya ũmwe nĩ kwaumĩrire mbara nĩ family kumĩra mbara rĩ kũrĩa Eldoret mbara njũru mũno tondũ rĩu kũu twaikaraga rĩ nĩ nyũmba mami akĩte nyũmba 10 akauga ciana ciake rĩrĩa igoka rĩ mũndũ rĩrĩa agathiĩ rĩ acoke hau athiĩ maica rĩu ha brother ciakwa twĩ brother ithatũ no rĩngĩ nĩ mũnini Mombatha aya rĩrĩ nĩ mathi makarĩo makarehe stress ciao na niĩ rĩrĩa ndacoka gũkũ ndauga na ndirenda kũnyua rĩu nginya njohi ndambia rĩu nginya gũtigana ndĩranyua but in small quantities ndigane rĩu na ũguo njohi ndũgũka gũtigana nayo biũ kuma harĩa mĩaka 13 aca ndĩrathiĩ gũtigana nayo na nĩ ndĩrathiĩ ngĩgraduate hĩndĩ wĩna mĩaka igana thaa icio ndacoka na gũkũ ndĩna mĩaka 28 28 yes na njohi wa mĩambia 13 yes rĩu ona nginya system ithe ndiakwenda niĩ ndanyuaga ndekĩragĩrwo ngirathi mũndũ ũcio wakwa no akwe ndekĩragĩrwo straw rũcinĩ nyambe nyue tũtaga kũruta roko nyambe ndĩmĩnyue roko ĩyo ndĩmĩrute nĩguo rĩu system yambie kũruta wĩra rĩu rĩrĩa mbara ĩno yaumĩrire rĩ ngĩthiĩ ningĩ kwa mwanake ũyũ ndiathire kwa mwanake ũyũ tondũ nĩ ndamwendire no ndathire gwake tondũ nĩ twahĩtania na my brothers na my sisters mwanake ũyũ tũkĩnyitana nake ũrata twanyitana ũrata rĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndanyuaga mũno na ndenda ndige njohi akĩnjĩra nĩ sawa tĩna thĩna koguo nĩguo tuĩte nĩ sawa no kwao rĩ nĩ kũrendio cang'aa na buthaa na nĩ kũrendio bado bangi rĩu ũnyuĩte icio ciothe ĩni ekire rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndenda ndige njohi akĩnjĩra nĩ sawa tĩna thĩna keke no mwana ũcio ona ndeciria atĩ kĩ kana kĩ irio kana kĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ na wĩra wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere ndiramũria kĩndũ ona kĩ kana kĩ atĩ irio kana kĩ no haro ĩrĩa ngũhũrwo nginya arehe mũndũ makome nake na niĩ ngome hau thĩ ngĩũria Ngai rĩu ningĩ maya nĩ maica marĩkũ nĩ ndatua rĩu njohi nĩ ndatigana nayo na nĩ ndamua kabisa rĩu at least nĩ ngũthondeka mũciĩ wakwa wĩke mũndũ rĩu ningĩ gũkũ nĩ kũhũrwo ndahũragwo yani thĩna waku wokaga ũrĩ mũgeni na mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ ndahũragwo ndarozi haro sister yakwa magoka ndũkiume gũkũ be kĩndũ gũkwĩra gũkũ ngamwĩra aca ona ndikuma reke tu milie tondũ niĩ rĩu nĩ ndathiaga kanitha ona ndĩ mũrĩu gũkũ be nĩ ndathiaga o Sunday no nginya ingĩathire kanitha ũgathiĩ mũrĩu kanitha aca Sunday ndianyuaga Sunday rĩu nĩ ndokagĩra onokorwo nĩ ngũthiĩ rĩu nyina-inĩ mũko nĩ sawa reke nyina-inĩ no ndikũnyua ngathiĩ kanitha ngaruta mũhothi ngaruta nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ngacoka no ndauma kanitha o kamũira nginya nyũmba nambanĩtie na njohi barabara-inĩ tũgĩikara twaikara na mwanake ũyũ ihinda inene nĩ mĩaka 2 na mĩeri 5 ũguo no mĩaka ĩno 2 na mĩeri 5 rĩ nyonete mathĩna maingĩ mũno mwana ũrĩa wakwa ũngĩ nginya rĩu nĩ ndera Ngai nĩ sorry nĩ ndĩrenda rĩu ndĩmuoe tũgererie maica rĩu nĩ ndathi ndamwĩra no rĩ nĩ tũrahũrwo tũkaingatwo no ndĩ na ciana rĩu igĩrĩ ũyũ mũnene na ũyũ mũnini ngiona aca rĩu maya hĩndĩ ĩngĩ ndoire rĩu marũa kwarĩ last year mweri wa gatano ngĩandĩka letter ngĩhe mwana wakwa mũnene ngĩmwĩra ibarua mpelekea ndugu yangu mwana ũyũ ngwĩciria nĩ asensire kĩrĩa ndĩrenda gwĩka
tondu ambirie kurira hau na hau ni ndathire tukioro-ini ngikoroga ndawa ngicoka ndorire ngihumbira ndehumbira ri kinyambi guturwo ni nda agithie agitana riu guyo akiambia kurira mama amejua andu riu magiuka itura ngioyo ngiguthukio thibitari ndaguthukio thibitari ndari ina koma for a day no riu how in that coma I don't need maundu maingi muno tondu riu that's where now my deliverance came ni ndonirio maisha ni ndawairwo kwanja ngigucũrũrio kundu ndio wina koma ndina koma ya riu ni marego ona tutirona survive no ni ri ngwicire riu my spirit imetoka ndirona uria mararira brother yakwa uria mararuma mwanake uyu ngigucũrũrio na nyamu ingi hau kuthie gucietagwo atia easy dumas ngigucũrũrio nacio ngithie ngionio maisha makwa riu uria thiite riu we withingi kionererio riu uria maisha makwa mahana kiuria riu ngionio ngirira muno ngita Jesus ndetire Jesus ri ngioyo ngiona riu ni nduoyo ningi ni mundu wina nguo cia white agitwarwo njugaga ndathire the second heaven tondu ndi hau second heaven ni ndonirio mahoya maita matatu mahoya maya ri the first ni ihoya mundu hoyaga gutiri handu rirakinya mundu ucio gathiririra ihoya ria kiri ngionio ni ihoya riakwa tondu ni ndahoyaga na ngarira keke ihoya ria mundu muhia na ngionio ihoya ria gatatu ria mundu riu muthingu riu rithia nginya rigakana mwaki riu ngirwo ni ndaheo last chance njuke jeje maisha makwa tondu no nie kimathondeka kana ndimathukie ngicoka ndo ina koma kindu ndacemania na kia mbere ni television K24 and ni kwa hujagio Pastor Kimani hujagio na hau niho ndahonokeire ndahonoka ngigicoka kwe mundu uyu ndacoka no ndikarire muno ngiraga itura riu ni ndacenjia na ni wanyonia na ni wanjira uria gwika niguo riu maisha makwa magire I am ready I'm willing to leave everything kitiga sister ndaguruka tondu ndatwarirwo nginya scan ya the whole body ndathire ku scan nginya ni uria ndatua ndiracoka mupatha tondu ndenda njeherere nduhino njeherere mundu rume uyu na njeherere family yakwa thie tu riu nyambie my life ndathi mobathari ngithie ninge kwe murata ucio wakwa tha icio ndina arama ni ona arama ni hindi irahona tondu ndahure Ndaari Wagukua murata ucio wakwa my boss akiura thimu akirebe ukonyitire wira ndithemba riu ni ndathire na ngimunyitira wira no ni ndakunuraga njohi iyo na ngira Ngai hati hora njirire gukunura ni gukunura riu ni anjira ndimunyitire ndithemba yothe ni ndiramunyitire stia ngera Ngai hati hora ndehire ndirenda kuma nie ndi kurora njiri urandwara na ni maisha mariku mau uranyonirie tu ni uthondekeire no hani ndirauma o hau ndarire mundu ucio wakwa ni ndetwo ni ndofi akinjuria gwika atia ngimwira ni ndetwo wira no ti wira ndokire ndoka ni ndokire rehabilitation kio kadi December yo tondu ndokire December mwisho-ini January na February na tondu bado ni ndakwira ndiahota nginya kunyita kindu iko ina tondu nyamu yaingirite mwiri no yo yatawaraga Jesu akehera riu ndakinya ri nderire mutumia ucio my pastor ngimwira uria maisha maria ngoretwo ndinamo akihoya nani akimwira ni ndatwaitwo na ndirenda kuhoerwo ni mundu kana kwigirirwo moko kwanja ndenda nyambe tu thondeke maisha makwa riu ni ndaingirire in a routine of fast like weekend da fast 4 days in regithiko ithatu nginya magakinya handu makanjure bekini ugukua tondu riu na nduraria ngamira aca tondu riu ni nie ndiramenya ona maundu mangi nginya ndari ha gwiciria na my pastor ndamu tondu ni nie riu ndiramenya ndenda bitterness ino enyume kwanja ya ndurume haya ruo ruru ndina ruo haya maheni maya ndahenetio ni ngoma ati njohi ni na ndawa cia kurevia ni kuingiona ke thayu riu ni ndenda njokerere tondu Ngai ni anjirire ni ndonirio ngiona bado
kioneki kiria ndari nakio kia mbere kia gugia na muci mwega kiria ho bado and riu ni ndamithie kabisa and I've been walking that journey. It has been a good journey, by the way. Ngai ni andeithĩtie. Nĩ ndokondete nyĩmbo ciakwa 10. Ngai ni ahingũrĩte njĩra ya rekondi nyĩmbo 10. Na my time is almost up. Wow. Fatia kuma rehabilitation this week on Friday, in fact. And hena mwihoko. I love that. That's all I can Nĩ ngwetereire ke hau mwisho-inĩ mũno ati Ngai nĩ akĩte finally. Yeah. Ngai nĩ akĩte. Na nĩ ũrĩa nguga rĩ. Koina rwĩmbo tu. Ati akorwo kwĩ mũndũ ũgarũrĩirwo mũtũrĩre wake ti ũngĩniĩ niĩ nĩ njũĩ ũkirĩrĩria kũngarũrĩra marĩa me mbere nĩ ndĩmũcamĩte ti gũcamĩrwo nĩ gwĩcamĩra ndĩmwĩcamĩire ũkamũcame tiga gũcamĩrwo wĩigua camaga wega ta ũkĩ nĩ ũndaranĩirie na ruru rwaku acio rathime acio wendete acio tongagia no tongaga ngoro na gũkũthĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndĩmũcamĩte ti gũcamĩrwo nĩ gwĩcamĩra ndĩmwĩcamĩire ũkamũcame tiga gũcamĩrwo wĩigua camaga wega ta ũkĩ. Hey, nĩma kaba kũmũcama korwo nĩ ũmũcamĩte na wĩ wĩira mũiganu atĩ Ngai nĩ ekaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe ũrarĩ maũndũ-inĩ mau nĩ weciragia nĩ hagakinya hĩndĩ ũtheri woneke? Aca niĩ nĩ ndatete mwĩhoko ngona ta ndakinya mũico na ngahenio nĩ ngoma tondũ nĩwe ũhenagia mũndũ agagwĩkĩra maũndũ maingĩ agwĩkĩra fear agagwĩkĩra so many things in your mind agakũ-intimidate agakuonia we ndũrĩ bata gũtirĩ mũndũ ũkwendete tondũ niĩ ndabiraga very rejected family no rĩu rĩrĩa ndahonokire ngĩona ona ti rejection nĩ niĩ nditaragia tondũ ona story ĩno gwĩciria rĩrĩa makamĩigua nĩ makamaka mũno because you have a very tough journey with them ngĩmathumbũra ihinda inene na barozi nĩ nguga like aciari makageragia mũno kwaragia na ciana ciao. Niĩ ndugaga okorwo baba witũ tata witũ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nani nĩ mangĩendire mũno kũmenya kĩrĩa kĩrathumbũra ndingĩahĩtũkĩire mau mothe ndahĩtũkĩire no tondũ rĩu nĩ mahingĩtwo maitho nao makona tu ũyũ nĩ njohi anyuire tondũ nĩ makinyire handũ nginya makĩmenya rĩu nĩ nyuaga makĩona ũyũ ona nĩ bangi rĩu niĩ barozi nĩ nyendete nginya bangi ngathiĩ Ũganda ngamĩrehe rĩu ngwĩciria nĩ monaga ũyũ rĩ ũyũ aca ũyũ tũtiũĩ nginya rĩu baba nĩ anjũraga rĩmwe anjũrire ndakiuga ona ndiũĩ I don't know if you are truly mine and rĩu thaa ici nĩ ndamũkuĩte but rĩrĩa ndahonokire ngĩmuohera na bitterness ĩyo ĩkĩnyuma rĩ ndaikarire thĩ ngĩũria ngĩona nyua kweli maica marĩa hĩtũkĩire na maũndũ marĩa mothe ndaneka rĩ tondũ menye rĩrĩa ũnyuĩte rĩrĩa ũgucĩtie nyamũ icio you are not a normal person nĩ ũgwĩka maũndũ nginya wĩragwo rĩu tarĩ rũgano nginya ũkambicana ai mimi kweli na nĩwe wow rĩu rĩ mathĩna macio mothe wagerera rĩ apart from kwĩhoera nĩ wathiĩ gwĩkwo deliverance ya gũtigithũkania namo deliverance nĩ ũthiĩte rehabilitation center nĩ ũhoete you need to do nĩ ũbatara deliverance nĩgetha wambere ũtigithũkanio na nginya kĩroho kĩu gĩa kumaga thutha kĩa ũrĩa wa kwenda ũkagĩa na gũcita ndiro. But me I know one thing it's not a matter of you with the deliverance kana ke tondũ rĩrĩa Jesu akuire rĩ augire mothe nĩ mathira as long as you seek him umwethe tu na ngoro yaku na manama uge enyewe nĩ nginyĩte rĩu mũico na nĩ ndĩrenda rĩu Ngai ũnjenjerie mũtũrĩre tondũ nomenya ti atĩ nĩkĩ kana ke but rĩrĩa ũramwetha na ngoro yaku a pure heart nĩ ũkũmuona na nĩ egũkũdeliver he is the deliverer.
Kiugo kia mwisho na ndika niko mind kuheana namba yaku. Simply because tondu kuri hihi mundu ungienda uthio heane testimony ino ringi kanitha gwake ringi he muja wa tuthikiriria ringi cukuru ni undu wa iritu arika riu ria kuma 13 tondu no ho wambiriirie na student ndiraiguire ukijira ni roima kuri rehabilitation center guo ni gubatara wira akorwo he mundu wina guo no kono agwitire na maundu mangi maingi muno tundaigua nginya ukiuga ni urekondete nyimbo wa mbere baruzi ni ngucokeria kigoco ngatho muno tondu na hau ni nguriganirwo kuga ni ndoka Nairobi radio ria ndikagiriria muno ni kigoco na hau wagwetera deliverance niho ndaririkanira Pastor Bull akarura wa nyuto maonga matuikete akundeithia muno tondu I could not have done this without them. Kigoco niyo station yako na kigoco niyo tuikete ta kanitha yako because okay ni thiaga kanitha but every day my life has been changing. Every day I've been seeing a new Becky because of kigoco. Wow. God bless you so much. Ni murateithia andu aingi muno na kouja na Ngai amutheremie tondu no nyende muno mukinye Eldoret. And you're doing a great job. If not for God, if not for listening to Kegosho, to the men and women of God. Becky, I think gerio hare motondo-ini uria barutondo ngoma no menya ati ni wira arekete bado ari uhenyi ona nginya thauti ni akugete ni eka na twa muhota riu ni uri muhunjia uri ukurithagia yes, I do fellowship at JCC in mass concert. By the way, ni thiaga course catering na beketi shukuru ni dirathi course every Saturday ni thiaga course ya catering ndio kuni kodiaga. All right. And how shelter inire tumentaga iretu every Saturday ni mokaga kuma 10 years to 20 years na twina mentorship also kabiria twina gomitate ni fellowship ni mentorship kana itawa ke yake kuma 11 to 13 it was expected iretu mentorship program iretu moke kuma 10 years to 20 years kumare gitondo tinio deika twaire geko by the way right na no tuthiaga night missions tuthiaga kuhunjeria iretu amarugamaga barabara-ini tukamahunjeria mundu etekia agoka ku shelter-ini for a period of 3 months right and then atuika riu mundu ona ni atuika restored agacoka riu agathi gwetha wira okay ona ni no ndiretha wira mundu ngigwa wira andu anjire right ndio ni Friday no na kaya agedeithia andu one wira anjirire na mundu ngigwa no adeithia se video ciakwa kaino amurathime muno all right yes okay ndugete Ngai pastor getahi kuma kuria CFF Donholm ajira guthomere Mathayo 11:28 ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia gĩokĩra njĩra ngũthomera nona rĩu gũkũ ũrokire mwana ũyũ ũrokire amaka rĩu maũndũ mega nĩ marĩa megũgũbuata na kũrĩa ndũngĩateithĩkire wega nĩ ũtũnganĩte gacagaca-inĩ nĩ ũtũnganĩte na ũkendana na atongoria anene eri but ona thengia gũkorwo mena mbia ndwateithĩkire mbeca ti kila kĩndũ baruthi I've come to realize that money it's not everything no korwo wina mbeca icio no korwo wina nyumba icio no korwo wina kila kindu no utari na mwathani you are nothing all right heana namba yaku ya thimu namba yako ni 0703 572 855 icokere rĩngĩ 0703 572 855